Theophilus TV, Murata wa Ngai. Inya umirerie ngoro uiyoretwanira mutheru umbure wira wa gaturume ngorwete gwitigira nora muoyo waku ndugatuike na muoyo wa nyoni ĩrĩa yuaga ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumu mũtarĩ na maitho kana tarĩ gũtahwo taĩtwo nĩatũmwo a maeni ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo na rũhiũ yume muoyo. Nama muthenya wa umuthi mundu angiura kana garũrũke ndingĩũrio thakame ya mundu ũcio wĩtete na ũthũrĩka muthenya na ũtukũ ndinogaga ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra ciugo cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatiria ta ndĩna guoya ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikana mũhenie gĩana inya ũmĩrĩrie ngoro ũiyũrĩtwanĩra mũtheru umbũre wĩira wa gatũrũme ngorwete gwĩtigĩra. Gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ tungatĩra Ngai na ũthingu na ũtheru nindekĩra ũira gĩitĩrĩrio maguta nindekĩra ũira atĩ nĩ wamũrwo nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ
Ngai no thingu no theru. Muthenya munene muthenya twetereire, muthenya waku wa kwamũrĩrwo Jehova. Nĩwarehwo nĩ aciari na ndonyu kĩgongona-inĩ, wamũrĩrwo Jehova mũtungatagĩre. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Ngai aririe na Musa na akĩmwĩra, nyamũrĩra Harũni mena ariũ ake, ũmatherie nĩguo mandungatĩre, mũitĩrĩrie maguta tuĩke mũthĩnjĩri. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Yaririe na Harũni na akĩmwĩra, ndukananyue njohi kana kĩndũ kĩmũgiro, ndukananyue kĩndũ kĩngĩtũma mũndũ ũrĩo, nĩwamũrwo tũre ũndungatagĩra. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Wendo menye Ngai nĩ mwaki ũcinanaga, aninirie ario Harũni rĩrĩa maganire, ndukanagane kana thahie kĩgongona, ndukanatuo ume kanua-inĩ gake. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru. Nindekĩra ũira ũgitĩrĩrio maguta, nindekĩra ũira atĩ nĩwamũrwo, nindekĩra ũira kĩambĩrĩria kĩerũ, tungatĩra Ngai no thingu no theru.
tutigaine gukuhiriria gite-ini giaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tutigaine gukuhiriria metha-ini yaku Mwathani. Ndeiga moko-ini maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai, nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie, ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano, nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu, ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani nĩngũkena na nĩngũkena mũno. Nĩngwĩnyihia mũno Ngai witũ kĩgongona kĩa matu-inĩ ũkĩhũthĩra tu o ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra. Njiguĩrĩra tha ũkĩhũthĩra na ũririkane ndĩ mũndũ ũmbĩte na moko maku, na ũririkane ndĩ mũndũ ũciarĩtwo gũkũ mũhuro wa riũa, agakũrĩra mawaganu-inĩ ona mehia-inĩ ona maũndũ-inĩ maritũ. Jehova ndũkae kũrora wonje wakwa kana ũhũthũ wakwa. We wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩndakwambararia mũno na ndagũtĩĩa na ndagũkumia mũthĩnjĩri mwega. Nĩndagũtĩĩa mũno Ngai ngĩhoya gũtherio na kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Nĩndahoya ũnyonekanĩra nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya ũnengerete mahoya-inĩ maya ma rũcinĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa gũtwĩhokera ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ we ũikarĩte guoko-inĩ kuoria kwa Jehova Jireh. Nĩndagũtĩĩa nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ wa mahoya maya. Ndanengera na programu ĩno moko-inĩ maku Mwathani. Jehova mĩhithage no tũhe bĩba no tũhe gwĩtĩkĩrĩka rĩera-inĩ rĩrĩ. Ndaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ irathimo iria werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũciamũkĩrĩte. Hinya waku ũrĩa werekeirie kũrĩ ithuĩ nĩ tũwamũkĩrĩte. Twaregana na mbara ciothe cia rĩera-inĩ iria irehagwo nĩ mũcukani. Twetia mũraika mũrũi mbara nĩgetha tũrũĩrĩre na tũhotanĩre. Mahoya maitũ kũrĩa mohagĩrwo rĩera-inĩ na kũrĩa mahingagĩrwo, Jesu mũrũ wa Ngai tũteithie no tũhotanĩre. Indo citũ cia nohwo Mwathani wanaciohora, rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Rathima moko maya maitũ, rathima meciria maitũ na mĩĩrĩ ĩno itũ. Ĩtĩkĩra Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũteithia nĩgetha tũhote kwanĩrĩra na kuga wĩ mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thĩ ĩno yothe ĩigue na ĩmenye atĩ nĩ ũragĩra kanitha na ndũraikara. Ngai wakwa Mwathani wakwa tũteithie kũhunjĩria andũ aya nĩgetha maigue mũgambo waku Ngai, no tũhũthĩrie ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ nĩ tondũ wĩ hinya mũingĩ. Tũheage ũũgĩ na ũtaũku na ũmenyo na ũtaũku wa maũndũ, na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma tũkũgocithie na tũgũtĩithie. Twĩrirĩirie gũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Gũkũ thĩ nĩ tũramenya twĩkuo gwa kahinda kanini, no tũriuma thĩ ĩno no tũrĩkua tũthire. No kĩondũ kiugo gĩaku gĩtithiraga na gĩtikuaga. Jehova Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩkĩo twerirĩria mũno. Ũthingu na ũtheru tondũ itithiraga nĩ ciaku. Tũteithie gũikara tũrĩ athingu. Ithuĩ ta andũ no tũgerie no tũremwo, no kiugo gĩaku nĩ gĩgũtũhotithia tondũ nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe na nĩ kĩohoraga. Twĩ moko-inĩ maku we Ngai wa igũrũ, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe. Tũririkane, ũtũrĩithie na ũtũtungate. Jesu kĩgongona gĩtheru ndenengera na moko-inĩ maku, ngĩkwĩra ũnjiguĩrĩre tha, na Ngai wakwa Mwathani wakwa ũnyite guoko arĩ we, nĩgetha ndikae kwerekeria kĩrĩndĩ gĩkĩ kũrĩa gĩtagĩrĩire. Ndeithia kumĩria rũũru rũrũ Mwathani, ndeithia kũnyitĩrĩra rũũru rũrũ. He roho wa ũmenyo na ũũgĩ, nyitĩrĩre athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, na nĩgetha othe ndigĩrĩre nĩ makinya ikenero kũrĩa Ngai kĩgongona kĩa ma mũndũ o wothe akoragwo akĩĩrirĩria. Wendi wakwa nĩ tũgatũrania nawe hamwe nao mĩaka ĩtarĩ mũthia.
wendi wakwa Ngai kigongona kiama nĩ tũinamirĩre Ngai we ũtũraga muoyo no tũtikanae kũinamirĩra mĩhianano. Ndeithia Ngai kigongona kiama ndikana mislead kanitha waku, ndeithia ndikanae kũhĩtithia kamwe ga tũtũ. Hotithia Ngai kigongona kiama tuini nigetha wĩra waku ũrũgame gũkũ mũhuro wa riũa. We niwe ngũhunjia na niwe ngwaria ũhoro waku, na we niwe ũhotithagia na niwe ũmenyithagia ũrĩa ũrenda na ũrĩa ũtariĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Ngai nĩ ndagũthaitha ndũkae kũriganĩrwo nĩ niĩ, na rĩrĩ mũthamaki ndũkae kwaga kũhe ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku na wendo wa kiugo gĩaku mũno makĩria, nigetha hote gũthomithia andũ aku, na nigetha hote kuongerera andũ aku ũũgĩ, na hote kũmatigithũkania na ũhoi wa mĩhianano ona ũrĩa wĩhithĩte mũno, ona ũrĩa ũtarataũkĩka, ũkahe roho wa ũguũrio nigetha ngamataũrĩra na makamenya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe naniĩ, ĩtĩkĩra kũndongoria rĩwe. Kĩrĩa gĩothe mbatarĩte moko-inĩ maya makwa njĩkĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, maririkane no matoranĩrie. Arĩa tũrĩ nao marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja maririkane, arĩa tũrĩ nao marĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya maririkane, mĩena yothe ĩna yumaga rũhuho. Ndetiganĩria harĩ we Mwathani, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra, ĩtĩkĩra tu kũhũthagĩra ta kĩndũ gĩaku Mwathani Jehova, nigetha kanitha waku mahinda maya Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũigue na ũmenye na ũtaũkwo nĩ wega na ũnene waku. Jehova ndeithia, Ngai kĩgongona kĩa mahũthĩra na ũndathime. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai, ngĩkwĩra kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV kĩ moko-inĩ maku. Wega waku reke ũtũigane, kiugo gĩaku reke gĩtũigane. Gĩthima gĩkĩ nĩwe wenjete, arĩa marĩnyuagĩra gĩthima gĩkĩ Mwathani ona makĩhunaga Jehova nĩ marĩciaraga, nĩ marĩtigaga kũhuna. Arĩa marĩnyuaga gĩthima gĩkĩ Ngai ona matarĩ na maciara nĩ marĩgĩaga maciara, nĩ tondũ nĩ gĩthima gĩaku na nĩwe wenjete. Kiugo gĩaku nĩkĩo gĩ thĩinĩ wa gĩthima gĩkĩ na gĩticenjagia ona kana gĩkagarũrũka. Kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũgitĩri, kiugo kĩrĩa kĩrĩ ũhonio, kiugo kĩrĩa kĩrĩ na upako wa mĩthemba yothe, twĩ moko-inĩ maku Ngai. Nĩ thengio Jesũ kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ tha, nĩ thengio we ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Mũthenya wa ũmũthĩ twawĩiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra Ngai kĩgongona kĩama, tũgitĩre no tũtigithũkanie na ũru wa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩrimũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, tũgitĩre no tũtigithũkanie na mĩkosi na mathĩna ma mĩthemba yothe, maruo mothe twehererie, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tũtongoria rĩwe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ, tũgitĩre rĩwe no tũmenyerere rĩwe nĩ tondũ we nĩwe ũhoti witũ. Kĩgongona kĩama twĩ moko-inĩ maku, tũteithie ũtũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, na ithuĩ nĩ tũgũkwĩra nĩ matua mega na marumu tũtuĩte makwaga kũinamĩrĩra ngai iria ikaiguaga, ngai cia mĩhianano, ngai iria ũthũire, ngai iria itaragia, icio tũtikũinamĩrĩra. Tũgũtũra tũinamĩrĩire Ngai ũrĩa ũtũraga muoyo, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. We nĩwe Jehova Jire, we nĩwe Jehova Nisi, we nĩwe Jehova Lava, we nĩwe Jehova Sidikenu, we nĩwe Jehova El Shaddai, we nĩwe Jehova Shama. Marĩtwa mothe ma kũgegania nĩ maku, na nĩ ũkenaga ũkĩmetwo Ngai wa igũrũ. We nĩwe Ngai ũrĩa twĩriragĩria, we nĩwe tũgũtũũrĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ ndakwĩnyihĩria mũno mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ ndakũnenehia mũno we mwene ũgitĩri, we mwene thayũ, we mwene ũhotani, we ũiyũragwo nĩ tha na ũtugi gakinyĩrĩra andũ aku, tũiguĩrĩre tha na ũtugi waku ũtũkinyĩrĩre. Nĩ wega Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ wega Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, Ngai wakwa mũnene wa nene, nĩ ndakũnenehia mũno Ngai wa igũrũ, nĩ ndagũtũgĩria mũno mũrĩithi mwega, nĩ ndakwambararia mũno we ũikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Ngai, we ũratoririe gĩkuũ na kwa ngoma, we ũratoririe mĩhianano yothe,
rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra we ũtũrĩte ũtoranĩtie thĩ ĩno ũgatoria ngai iria itaiguaga na ngai iria itaragia. Nĩndakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩndakwambararia mũno mũrĩithi mwega, nĩndakwambararia mũno mũtheru wa theru. Rĩtwa rĩaku nĩ inene na nĩ rĩrĩ hinya. Ngĩgũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ, ĩtĩkĩra gũtũthikagĩrĩria twakaya, twagwĩta twĩtĩkage. Nĩkĩo tũkũhoyaga nĩ tondũ nĩ tũcokagĩria mahoya, nawe nĩ ũtũiguaga na ũgatũthikĩrĩria. Nĩ ithuĩ andũ arĩa ũmbĩte na moko maku, nĩ ithuĩ andũ arĩa ehia marĩ mũhuro wa riũa, no nĩ tũkũĩ, nĩ tũkũmenyete na tũgatua matua mega na marũmu ma gũkũrũmĩrĩra na kuga we nĩwe Ngai. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, tũiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Tongoria meciria maitũ arĩ we, twamatheria na twamamũra na thakame ya Jesu Kristo, twatheria ngoro ici citũ Jehova nĩgetha wone ha kũhurũka. Twaciamũra na mwaki wa Roho Mũtheru, mĩĩrĩ ĩno itũ nĩ hekarũ yaku, no ndĩkaga ũrĩa ũgũkenagia. Tũiguĩrĩre tha Mwathani, nĩgetha tũmĩthambie na tũmĩtherie na thakame yaku, ĩgacĩre na ĩkinyanĩre wega-inĩ waku. Twĩ moko-inĩ maku Ngai witũ, tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, no tũtongorie mĩkĩre-inĩ ya maũndũ, tũtongorie njĩra-inĩ citũ ciothe nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Jehova, nawe ndũrĩ ũndũ ũgũtoragia kana ũndũ ũkũgĩtagĩra hinya. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe, tũĩ we nĩwe thayũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Tũgĩkwĩra nĩ thengiũ, tũgĩkwĩra we nĩwe Ngai witũ, tũgĩkwĩra we wĩ Ngai, we wĩ mũtheru, we nĩ ũrĩ hinya, we nĩ ũrĩ ũhoti, we nĩ ũtoranagia, we nĩ ũhonokanagia, we nĩ ũhonanagia. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, nĩkĩo tũtikũinamĩrĩra Ngai ũngĩ, tondũ we nĩwe Ngai. Nĩ twakũnenehia nĩ tondũ wa ũthingu na ũtheru waku. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrotũũra ũgacĩrĩte na ũrotũũra ũnenehete, mũthamaki mũnene, mũthamaki wa thamaki, mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, mũrutani wa arutani, we mũrũ wa Ngai ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai. Nĩ twakũnenehia mũno Jesu witũ, nĩ twakwambararia mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ twakwambararia mũno we Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũtarĩ guoya na we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ twakwĩnyihĩria mũno, tweiga moko-inĩ maku, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ maũndũ-inĩ mothe, tũgĩkwĩra we nĩwe thayũ na we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe ũtorania witũ. Twĩ harĩ we mũthĩnjĩri wa thĩnjĩri, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ nĩ tondũ wa gũtũruta kũgerera Roho-inĩ waku mũtheru, tũmenye maũndũ marĩa tũbatiĩ nĩ kũmenya, nĩgetha tũgatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Jesu kĩgongona gĩtheru, tũiguĩrĩre tha. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo wĩ hamwe na ithuĩ, nĩ tondũ wa gũtwenda nĩkĩo watũnyita guoko, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩtino ya barabara, nĩkĩo watũtigithũkania na ikuũ ciothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mĩrimũ yothe, nĩkĩo watũtigithũkania na mathĩna mothe. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Twĩ harĩ we mũrĩithi mwega, twĩ harĩ we Jesu mũrũ wa Ngai, we wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ ndakũnenehia mũno, nĩ ndagũtũgĩria mũno, na gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe. Tũrathimĩre wĩra wa moko maitũ, tũrathimĩre ũtungata ũyũ Ngai. Tweiga harĩ we, tũĩ we nĩwe Ngai witũ. Reke kanitha waku ũgĩe na hinya, reke kanitha waku wongerereke, nĩgetha tũgatũrania nawe Jesu. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ tũkũĩ na nĩ tũkũmenyete, na tũkamenya we nĩwe Ngai witũ. Twĩ moko-inĩ maku Mwathani, Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, twĩ magũrũ-inĩ maku, tũkwĩnyihĩirie mũno na tũkwambararĩtie mũno, tũgĩkwĩra wĩ mũtheru, wĩ mũtheru, wĩ mũtheru. Tweiga harĩ we, tũmenyete we nĩwe ũheanaga gĩkeno, we nĩwe ũhonanagia na nĩwe ũheanaga thayũ, na we nĩwe ũtongoragia andũ arĩa wendete. Tũtongorie mahoya-inĩ ma rũcinĩ, tũtongorie mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, tũtongorie ũtungata-inĩ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũrĩa tũragũtungatĩra mahinda maya. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen.
Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus nĩ mũrata wa Ngai, kũhunjia kiugo gũtara andũ a Ngai, kũhĩgia andũ a Ngai na kũmomĩrĩria meterere o Ngai. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Yesu mwega na mũtugi, mũigua na mũhoreri, ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Jesũ okire atuĩke njĩra, mũtharaba ũtuĩke ngathĩ, nayo thakame tigiti ya gũgũtwara matu-inĩ. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Rĩrĩa ndũrĩrĩ ikeruta gĩthiĩre Isiraeli, noguo magaciarithanio na ciana cia kĩrathimo. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai erire Iburahĩmu ndarĩkia gũkũrathima, nawe arĩa othe ũkarathima na niĩ nĩngamarathima. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Johana nĩonire nyamũ ĩkiuma thĩinĩ wa irima, ona Danieli nĩonire ĩgĩthũkia ciathĩ cia Ngai. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Nyamũ ĩyo yarĩ ya mbere ĩringwo iringa rĩa gĩkuũ, na rĩu ningĩ nĩyonu mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩamenye. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ũrathimwo nĩ arĩa marĩ na roho wa gũkũrana, makũranage ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Twĩria wega ũmenye njĩra ĩrĩa ya gũthiĩ kwa Ngai, tondũ njĩra nĩ nyingĩ ma cia gũthiĩ kwa mũcukani. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩguo ciugo ciaku theru cionage ha kũhurũka. Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ, andũ akwa moraga nĩkĩ, moraga nĩ kwaga ũmenyo.
magenyo twaguthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Ngai na Jesũ na Roho matũire moragia atĩrĩ kwĩ mũndũ ũngĩtia njĩra arege gũcarĩrĩria twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka nimũkeonera nama rĩrĩa ihinda rĩgakinya arĩa metagwo mĩgarũ mahutatĩire Mwathani twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Jesũ mwega na mũtugi mũigua tha na mũhoreri ũkatũtũranie nawe tũgĩthiĩ gwaku Zayuni twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nĩguo ciugo ciaku theru cionage akũhurũka Mwathani arogocwo muno ukiri mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ wĩho na wĩna thayũ wa Ngai na wĩna gĩkeno kĩa Ngai niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mahoya macio twarĩkia gũthikĩrĩria ona nĩ wega nĩ tondũ wa rwĩmbo atĩ twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama nigetha ciugo ciaku theru cionage gwa gũikara Mwathani arogocwo muno rekei tũtherie gĩikaro tondũ Ngai nĩ atwĩtĩkĩrĩtie ũguo nigetha tũthiĩ na mbere ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno ndakũhoya Mwathani ũnjiguĩrĩre tha na ũthambie na ũtherie ndanengerana athuri aya moko-inĩ maku na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi tũkĩambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ twĩ moko-inĩ maku twarana na ithuĩ Ngai kĩgongona kĩa ma wĩgocithie nĩ tondũ wĩ Ngai witũ nĩ njetereire kũigua mũgambo kumana kũrĩ we kiugo gĩaku kumana kũrĩ we kũgerera roho-inĩ waku mũtheru nigetha tũigue na tũmenye na tũnyite ũrĩa ũrenda na tũtaũkwo nĩ mahinda marĩa tũrĩ tũtaũkwo nĩ mĩthenya ĩrĩa tũraingĩra thĩinĩ wayo na twataũkwo Ngai nĩ tũgũikara twĩiguĩte na twĩtaũkĩtwo na nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene ndahitha ndungata ici moko-inĩ maku ndamahitha harĩ we mũrĩithi mwega nigetha ũmatungate na ũmeke maũndũ manene thayũ nĩ waku hinya nĩ waku wĩgocithie Ngai na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesũ Kristo Mwathani witũ twahoya na twacokia ngatho na ithuothe tuge amen amen amen
iha yuthuthuragia ngoro ukaithuria meciria tondu ndungihithika na nie Ngai munyumbi ndakunengera ngoro iyuirwo ni maruo wina ngoro ino tare na thayo mushayo nitayaga maithori njitaga ureiri wa ngoro ino niehererie maruo eheragia ruo Ebeneza utorora ruothe okera ngoro ino Mwathani arogocwo muno. Ngai witu akurathime muru na moro wa ithe witu, na Ngai witu akuhotanire maundu-ini o mothe ni tondu wa tha ciake no tugi wake. Nituthomete thiini wa Kũguũrĩrio 12 na tukarikia na tukagia na kiambiriria gia Kũguũrĩrio 13 na tugathoma hanini na tugagithoma uhoro wa nyamu iria ya 10 na mitwe 7 na hĩa ciayo ikagia na manage maingi ma gukiruma Ngai, maritwa ma kuruma Ngai. Tugathoma maundu macio
na nituthomete tukaigua nyamu ĩyo ĩraringithanio na kĩndũ gĩtagwo nduba. Nduba ngwĩciria nĩtũmĩũĩ atĩ na kanua kayo gagakorwo kahana kanua ka mũrũthi. Maũndũ macio mothe nĩtũthomete na tukaigua nyamu ĩyo yaheirwo hinya nĩ ndamathia, ĩkĩmĩhe ũhoti. Bwana asifiwe sana. Ĩkĩmĩhe wathani mũnene, nĩguo twathomire tũkĩigua, okorwo no ũririkane. Na rĩrĩa Johana onagio ũndũ ũyũ, nĩonirio nyamũ ĩyo ĩkiuma thĩinĩ wa irima, na akĩonio kwĩ hĩndĩ yaringĩtwo iringi inene ta rĩa gĩkuũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gatagatĩ-inĩ ka maũndũ macio no tũmenyete maũndũ, na maandĩko magĩtwĩra kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩatigirwo kĩgegete nĩyo, kĩgegete nĩ nyamũ ĩyo. Ngakena nĩ kũmenya no tũrathoma, no tũrathiĩ na mbere, na no tũraigua ũrĩa Ngai witũ arenda. Nyamũ ĩyo no twaiguire nĩ yaragia maũndũ ma mwĩgerero. Maũndũ ma mwĩgerero nĩ mwĩtĩo, mwĩtĩo wa thĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũndũ ũkoragwo wĩ mũritũ mũno tondũ spirit ya pride ĩkoragwo kuo, na ĩkoragwo na mũthĩni na gĩtonga, ĩkoragwo na mũnene na mũnyinyi, na ĩkoragwo ĩhutĩtie hakuhĩ mũndũ o wothe. Na ũhoro wa mwĩgerero nĩguo ngũgeragia gwĩciria ũhoro waguo, nyone nĩ maũndũ marĩkũ, kana twaranĩrie nawe ũnjĩre we nĩ maũndũ marĩkũ wanegerera. Kwĩ hĩndĩ wanekora ũkĩgerera maũndũ ũtarĩ namo, na andũ aingĩ mahenanagia na thimũ. Okorwo nĩ airĩtu kana atumia makinya harĩ athuri, halo, ũgathikagĩria conversation wega, halo, ũcio nĩ mũirĩtu ũrĩa wakwa wa wĩra? No ũhũre thimũ ũrie mũirĩtu ũguo, ĩyo nĩ probox ĩrĩa yakwa, ũranjĩra gĩaka atĩa? Atĩ nĩ marĩ maũndũ maingĩ mũno ma mwĩgerero, na kũringana na harĩa Ngai witũ atũkinyĩtie ndĩrenda twarie na njĩra hũthũ maũndũ ma mwĩgerero nĩgetha ũnyite. Tondũ nĩtũgũcoka tũmenye nyamũ ĩno yaririe maũndũ ma mwĩgerero marĩkũ, na ĩkĩruma Ngai, ĩkĩaria ciugo cia kũruma Mwathani. Nĩnjũĩ wanaria maũndũ ma mwĩgerero. Bwana asifiwe sana. Halo, ngari yakwa ĩkũ? Nĩndĩmwĩrire mũtigathiĩ gũikara, na hĩndĩ ĩyo hatirĩ ngari ona hurumbarũ ndũrĩ, na rĩngĩ hihi ona kabaithikiri ndũkĩrĩ. Nĩ maũndũ manene andũ megeragĩra, na nĩũkoraga ĩkoragwo arĩ spirit ya mwĩtĩo na kwaga kũiganĩra level-inĩ ĩrĩa ũrĩ. Ta njĩra nĩ maũndũ marĩkũ wanegerera we mbere ya athuri, na inyuĩ athuri mũnjĩre nĩ maũndũ marĩkũ mwanegerera mbere ya atumia, tondũ nĩ njũĩ meho. Bwana asifiwe sana. Na andũ manaikara maica marĩa matarĩ mao, ũgakora ũraikara maica marĩa matarĩ maku, na nĩmo matũmaga ũhatĩrĩrĩke mũno meciria, magakũingĩria maũndũ-inĩ matagĩrĩire. Ikara maica marĩa me maku, ũikare mũtũrĩre ũrĩa wĩ waku. Na ũngĩaga kũiganĩra mũtũrĩre-inĩ ũrĩa ũhetwo nĩ Ngai, ndũngĩtwarwo level-inĩ ĩngĩ narua, nĩ ũgũterethanga. No Ngai akĩona nĩ waiganĩra maica marĩa me maku, na nĩ waikara maica matarĩ ma mwĩgerero, Ngai witũ nĩ egũkwambararia. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ andũ manekora hatĩka-inĩ ĩyo, onawe wanekora hatĩka-inĩ ĩyo, na ngwĩciria ũngĩcokia mĩaka na thutha rĩrĩa wekorire hatĩka-inĩ ĩyo, rĩu nĩ ũgimarĩte. Na rĩu nĩ ũrutĩtwo kũiganĩra nĩ kiugo kĩa Ngai, na ũngĩkorwo wĩ level-inĩ ĩyo ũmenye wĩ thutha mũno,
tondu ni ukiagiriirwo kuiganira. Bwana asifiwe sana. Na nyamu ino ni yaheirwo rutha rwa gwathana, na kahinda gake rathana umenye spirit ya pride iguru muno thiini wa thi, tondu andu aya ni marona ta matoranitie, na andu aya ni marona ta mahotanite. Na nyamu ino ni uiguire kana ni tuthomete tukaigua ihetwo wathani ni ndamathia, na ihetwo hinya ni ndamathia, na ina maundu maingi muno ma mwiro ma kuruma Ngai, ina maundu maingi muno ma mwigerero, ina maundu maingi muno ma mwitio, ma mwigano. Bwana asifiwe sana. Na mieri ĩrĩa yaheirwo yathanage nĩ twathomire, na nĩngwenda ũndirikanie yaheirwo yathanage mieri igana. Mwathani arogocwo muno. Na nĩ yaheirwo nginya rutha rwa kũrutĩra mbara andũ arĩa amũre, na ĩkĩrwo matorie, na ĩkĩheo rutha rwa kũruta ũru wayo wothe, tondu yahingũrĩirwo ihinda inyinyi nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩa mũndũ ũrĩa mũthingu, na nĩ ũndũ wa kĩgeranio kĩa andũ arĩa mendete Ngai. Na ũngĩthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũgũrĩrwo 13 twambĩrĩrie oro hau kamũra-inĩ ka mbere, tũthiĩ na mbere. Maandĩko maroiga atĩrĩ, tondũ ndakwĩrire nĩ tũgũthoma merĩ matatũ, na ndona nĩ mwacokia wega. John nĩ acokio iga nĩ 42 months. Nĩ ma. Nayo ĩgĩthiĩ ĩkĩrũgama mũthanga-inĩ wa iria rĩrĩa inene, ningĩ ngĩona nyamũ ĩkiuma iria thĩinĩ ĩna hĩa 10 na mĩtwe 7, na hĩa-inĩ ciayo ĩkagĩa na managĩ ma ũnene 10, na mĩtwe yayo ĩna marĩtwa ma kũruma Ngai. Nĩ mwacokia wega, ndona nĩ tũranyitanĩra, nĩ tũratwarana wega. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa ma kũruma Ngai ndamwĩrire nĩ mũmonete thĩ, mũkamona social media-inĩ, na mũkamona andũ makĩmaria. Nĩ ũkoraga rĩngĩ tũnyamũ twandĩkĩtwo ũguo tũrahĩtũka, ũkaigua mũndũ akiuga ũndũ ũrĩa warehire thĩna nĩ ũhoro wa Jesu Kristo, mũhuro wa riũa. Ũkaigua gũgĩtuĩka Jesu Kristo arĩ mũthũngũ, ndarĩ mũndũ mũirũ, ũguo athũngũ maikare na Jesu wao. Nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ motũrĩka, na kĩu nĩ kĩonjo. Acio nĩ practice mareka. Bwana asifiwe sana. Na matiĩtoria, tondu gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maingĩ marĩa marĩtio ma mwĩgerero, nĩ kũrĩ maũndũ makoragwo meho thĩinĩ ma kũruma Ngai, ma kũmũkũ Ngai. Ta rĩu gũkũ Kenya nĩ kũrĩ andũ manamũkũ Ngai, na ũgakora andũ acio nao nĩ makirio, na ũgakora makirio mũthenya barigici. Nĩ harĩ warũgamire akiuga nobody can stop reggae, ona Ngai atĩ ndangĩmĩrũgamia. Bwana asifiwe sana. Akĩrũgamio we, maũndũ maingĩ manario nginya nĩ ateti, na magakua na ũhoro ũcio ũgathira. Nĩ ndirikanaga hĩndĩ ya mũndũ wetagwo Karisha Maitha, kwĩ hĩndĩ magianire na mũtungatĩri wetagwo Njoka, wakoragwo kũrĩa kũrĩa gwĩtagwo City Hall. Ngwĩciria akĩrĩ mũtungatĩri kũu. Mũthuri ũcio arũgamire akiuga ati Njoka is a man of God. A man of God with the what? Even me myself, I'm a man of God. Andũ manamũkũ Ngai, na nĩwe waninire ihunjio ciothe kũrĩa Jifaji Garden. Nĩ wega gũkorwo na history ya gwaku, yakwa nĩ mũciĩ, tondũ ndĩraheana ya gũkũ, tondũ ndĩrĩ kũndũ ingĩndoria. Rĩu yana kũu Rũraya ngũheana ĩrĩkũ? Bwana asifiwe sana. No ndĩramwĩrire gũtiĩtagwo Rũraya, rwĩtagwo rũgũrũ rwa ndege.
Gũkũ gwitũ rũgũrũ rwa ngari rĩ, waigua rũgũrũ rwa ngari ukamenya nĩ na gũkũ Naikuru, nĩ na kũu Nyandarua, nĩ na kũu Eldoret, no twĩha tũkaria ũhoro wa rũgũrũ rwa ndege. Bwana asifiwe sana. Mwanaigua andũ aingĩ mana mũkũ Ngai kana manegerera mũno ugakoraga andũ acio nĩ mathenga. Bwana asifiwe sana. Maũndũ ma kũruma Ngai maninaga mũndũ hau na nduikaraga na ũndũ ũcio nĩ tũbatie kũũmenyerera mũno ona rĩrĩa tũraria na rĩrĩa tũreka maũndũ ona rĩrĩa tũhetwo mĩario gatagatĩ-inĩ ka andũ aingĩ tũgatiga kwenda kwĩganithia, tondũ kwĩganithia nĩkuo gũtũmaga andũ marume Ngai na nĩkĩo ũrona nĩ maũndũ ma mwĩgerero. Ona kwĩ rũgano twaheagwo rwa meri yetagwo Titanic, nĩ ng'ano niĩ ndirũĩ wega, wakĩigua atĩ anga mwene ũrĩa wakĩte akiuga anga agĩka mwĩna rũgano rũu no ũhoro wake ũgakinya ha. Mwathani arogocwo mũno. Na ndimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga andũ arĩa anene me maũndũ ma kwĩgerera na ma kũruma Ngai mathiraga narua na ũhoro wao ũgakorwo wĩ mũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Archbishop, there was a time I tried to preach to a patient. She told me those are very tale. She later died a very painful death. Bwana asifiwe sana. Mũtikamake ariũ na arĩ ithe witũ. He hĩndĩ Paul erire andũ a kanitha nĩngũtuĩria nĩ kanitha ũrĩkũ waragĩria kĩmera tigagai gũikara mũrigĩtwo nĩ ũrĩa kũhana, tigagai gũikara mũrigĩtwo na mũtekũmenya nĩ maũndũ ũrĩa matariĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩnjũĩ Ngai nĩegũtũteithia na Jesũ oigire ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki. Maandĩko moigaga ihiga rĩrĩa rĩaregirwo nĩ aki nĩrĩo rĩatuĩkire inene rĩa koine na gũtirĩ hĩndĩ rĩkoima koine-inĩ, ũguo gũtirĩ hĩndĩ rĩgatiga gũtuĩka inene rĩa koine. Andũ nĩ manyũrũrĩtie Ngai mũno, athamaki nĩ manyũrũrĩtie Ngai mũno, na harĩa tũrorete na nĩndanamwĩra mothamaki rĩu nĩ merĩ na nĩ mambĩrĩirie kwĩbanga. Nĩ kũramenyeka andũ a mũrĩmo ũrĩa Saitani nĩ arĩkũ na nĩ kũramenyeka andũ a Ngai a mũrĩmo ũyũ nĩ arĩkũ. Nĩ kũrĩ maramũku Ngai nĩ tondũ wa mbeca, magetĩkĩria ihiko cia rũme kwa rũme, magetĩkĩria ihiko cia tumia gwa tumia nĩ ũndũ wa makahĩtũkio ngoro nĩ irio cia GMO ciothe ikahĩtũkio mabũrũri mothe nĩ ũndũ wa maũndũ ma narua tondũ nĩ ũrathi ũrahinga. No kũgwatwo nĩ kĩrumi nĩ ũrĩa ũkũhingia ũrathi ũyũ na mũndũ ũrĩa na matũ ma kũigua igue tondũ roho wa Ngai ndetiga kwaria. Ngai hotithagia kwaria ũrĩa ũkwenda tondũ hinya waku nĩ mũingĩ. Bwana asifiwe sana. Marĩtwa maya ma kũruma Ngai ariũ na arĩ ithe witũ nĩ njũĩ nawe ndũngĩaga mũndũ ũĩ wĩna ũira wakuire nĩ tondũ wa kũmũku Ngai. Na tareke ngwĩre no kũrĩ twetereire mathire. Nĩ kũrĩ matetĩkĩtie ũhoro wa Ngai na tũtiragũthaitha wĩtĩkie, tũtiragũthaitha wĩtĩkie, ikara ũguo wĩtĩkĩtie na tũtiretigĩra. O ũguo na inyuĩ mũtaretigĩra kũmũku Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie na ithuĩ tũtiretigĩra kuga Ngai nĩ Ngai na tũtikugũkwo na tũtikũingĩra irabu-inĩ cianyu tũmũkenie, tũtikũingĩra maruga-inĩ manyu nĩgetha tũmũkenie, tũtigwĩka maũndũ manyu nĩgetha tũmũkenie kana atĩ nĩgetha tuonanie nĩ tũramwĩtigĩra. Rũcinĩ ndĩmwĩrire kaba gũtigana na andũ na wakua no ũgathikwo ndũgatĩra gũthikwo. Bwana asifiwe sana. Na thĩna woka ndũteithagio nĩ andũ, ngwĩrire nĩ Ngai wathanaga ume thĩna-inĩ ũcio. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maũndũ ma kũruma Ngai kana marĩtwa ma kũruma Ngai nĩ maingĩ marĩa andũ makoretwo makĩhũthĩra. Nĩrona ona ta nyamũ cio itũmagwo cia kũrĩa Brazil
magika maundu ma undaimono ma ucaitani ugacoka ukona nĩ mambĩrĩrie nĩ mariganĩrwo nĩ mambĩrĩrie gũkararia Ngai ũcio gũkaĩra Ngai ũcio. Bwana asifiwe sana, tondũ thĩna nĩ woka na ndiũĩ muga gũtirĩ Ngai mũkenda tũrũmĩrĩre kĩ. Ithuĩ rekei twĩtĩkie kwĩ Ngai na twĩtĩkie nĩ muoyo na twĩtĩkie kwĩ Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa igũrũ mũno, na inyuĩ mwĩtĩkie kĩu mwĩtĩkĩtie. Thĩna wĩ haha nĩ kũrĩ andũ marumaga Ngai na maũndũ ma waganu mehithĩte. Nĩ kũrĩ andũ mehithaga ũhoro-inĩ ũyũ, na nĩo Jesu Kristo erire arutwo moimagarire magĩthiĩ kũruta ndaimono. Kiugo kĩa Ngai kiugaga makĩhũndũka makenete, no mahũndũka makenete makĩra Jesu magĩkinyia riboti kana magĩgĩcokia riboti o ũrĩa yagĩtariĩ. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka. Mũrutani, Mwathani, ona ndaimono nĩ ciathĩkaga nĩ ithuĩ nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesu akĩmera, tona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ, akĩmera tigai gũkena nĩ tondũ ndaimono nĩ ciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩ kenai nĩ tondũ marĩĩtwa manyu nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ithuĩ rekei tũtige kũmakio nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩ, ta tũmakio nĩ atĩ marĩĩtwa maitũ nĩ mandĩke ibuku-inĩ rĩa kĩririkano na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nyamũ ĩno Johana akĩaria ũhoro wayo nĩ ũhoro mũritũ na ũhoro ũrabatara tũthikĩrĩrie wega na tũigue. Nĩ twerwo nĩ Luka 10 nĩgetha tũmenye mahinda marĩa tũrĩ na nĩgetha tũmenye harĩa tũkinyĩte na harĩa tumĩte, nĩgetha tũmenye kũrĩa twerekeire, ũrĩa gũtariĩ na ũrĩa kũhana. Mwathani arogocwo mũno na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kerĩ atĩ nayo nyamũ ĩyo ndonire yahanaga ta ngarĩ na ithu ciayo ciatariĩ ta cia nyamũ ĩtagwo nduba. Ithu ciayo rĩ, ithu nĩ kũgũrũ haha ikinya-inĩ, okorwo ndirahĩtia athuri na atumia arĩa makĩũhĩgĩrĩire mũno ũhoro-inĩ wa maũndũ maya. Gĩthu nĩ haha ikinya-inĩ. Ta rĩu ũngĩtuĩria nĩ nyamũ cigana cirĩ ithu, na nyamũ iria ci ithu rĩ, mandĩko thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro-inĩ gĩkũrũ nĩ kĩarĩtie ũhoro wa kũrĩa nyamũ icio kana kiugĩte atĩa. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Na gĩthu rĩ ti hũngũ, gĩthu nyite mũno ti hũngũ, no ta kĩnyamũ ũguo kĩirũ gĩkoragwo gĩ soft. Ũguo ciatariĩ ta cia nyamũ ĩtagwo nduba, ithu ciayo. Mwathani arogocwo. Nako kanua kayo tũkerwo gakahana ta kanua ka mũrũthi. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Nayo ndamathia ikĩmĩhe ũhoti wayo na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene. Gĩthu ngwĩciria nĩ wanyita nĩkĩ, na nduba nĩ wanyita ũrĩa ĩtariĩ. Nduba nĩ wanyita ũrĩa ĩtariĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. One gĩtende ĩyo ti ndĩra ũkwenda kuga atĩa Gathoni? Ndĩra nĩ ndĩra twĩcirie tondũ nyamũ ĩno nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wayo nĩ gĩtende. Rĩu nĩ gĩtende kĩu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ithu nĩkĩ? Bwana asifiwe sana. Feet according to good news. No kũgũrũ, no ũmenye kũgũrũ ta rĩu kwa ng'ombe rĩ gũtirĩ gĩthu. Kũgũrũ kwa mbũri nĩ kũrĩ gĩthu, gũtirĩ gĩthu.
o dira o ne dira do ithu taikarire na wa kiria hari tutihota guthoma Gikuyu wega dira nima ndanyita. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ng'ombe ndĩrĩ kũgũrũ, aĩmini ndĩrĩ gĩthu, no nĩ ĩrĩ mahũngũ. Mbarathi nĩ ĩrĩ mahũngũ na ndigiri nĩ ĩrĩ mahũngũ. Na mahũngũ macio rĩ, ndiũĩ kana nĩ ũĩ nĩ kũrĩ nyamũ ciĩ mahũngũ raundi matarĩ matũku, na nĩ kũrĩ nyamũ ciĩ mahĩndĩ matũku. Nyamũ ici ciĩ mahĩndĩ matũku rĩ, Biblia ciarĩtie atĩa ũhoro wacio? Nyamũ ici ciĩ gĩthu rĩ, Biblia yarĩtie atĩa ũhoro wacio? Bwana asifiwe sana. Kiugo kĩa Ngai kiugĩte atĩa ũhoro wa mahũngũ maya matarĩ matũku? Tondũ kwĩ mahũngũ matũku na kwĩ mahũngũ matarĩ matũku. Ikinya rĩa ngui ngarĩ itisi ya kĩndũ ta kĩu ũguo, na Ngai witũ amũrathime. Na ndona tũkĩrĩ o hamwe. Haya, tareke tũcoke na thutha hanini twĩcirie ũhoro wa marĩtwa ma kũruma Ngai. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ nyamũ iria Ngai akananĩtie rĩa mbere kũrĩo nĩcio ciagĩire goro mũno, itikarĩo, nĩcio ciagĩire goro mũno, nĩcio ciagĩire biacara mũno, nĩcio ciekĩrĩirwo mũno. Ũndũ ũcio no ĩkorwo arĩ njĩra hihi ya kũmũku Ngai, no ĩkorwo arĩ njĩra ya kũmũku Ngai. Yeah, like an elephant, huyu wali mwalimu kweli, an elephant, an animal, toni nyamu. Bwana asifiwe sana. Tarora kĩndũ ta mbũkũ, thungura, sungura nĩ ĩrĩ gĩthu, na thungura, ngũrwe, gĩkami gĩtagwo atĩa na gĩthũngũ? Tiga nĩ ngũrora nĩgetha andũ aya manyite, tondũ ndahota kwaria Gĩkũyũ kĩingĩ haha. Ngamĩra, camel, indo icio ciothe nĩ tũgũcitara tũmenye ciarĩ nyamũ cigana thĩinĩ wa Old Testament, indo iria Ngai arekereirie irĩagwo nĩ mũndũ, na indo iria ciakananĩtio, indo iria irĩ thahu. Tũmenye rĩu ũmũthĩ ũyũ mũndũ akinyanĩtie hana Ngai, tondũ mũndũ ararĩa akarĩa nyoka, mũndũ ararĩa akarĩa ngui. Thĩ ĩno ya Ngai gũkũ tũrĩ, tũmenye atĩrĩrĩ, ngui nĩ yarĩhĩtũkie tũkĩaga kuona hihi? Tũkĩmenye. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici ciarĩtwo irĩagwo nĩkĩ? Tondũ Jehova Jireh nĩ acitheretie na nĩ aciamũrĩte. Nĩ kũrĩ kĩndũ ũrĩagwo nawe ũkaigua kĩndũ kĩu nĩ gĩathũkia mwĩrĩ waku. Ngũrwe mahĩndĩ ti matũku, ũguo nĩguo. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũgũthoma ũhoro wa nyamũ ici tũrĩ thĩinĩ wa kũguũrĩria ĩno. Nĩ tũgũthoma hanini. Squirrel nĩkĩo gĩkami? Kweli. Kweli. Na reke ngwĩre kũrigania na andũ, athomu nĩ kĩndũ kĩega mũno. Nĩ makũrũngaga, ũgathiĩ kahora kahora, ũgathiĩ ũkĩmenyaga. Ona kũrĩa ciũra, nĩ kũrĩ marĩaga ciũra? Okay, kĩũra nĩ kĩagĩrĩire kũrĩo. Na ndiũĩ kana flying chicken, chura, ona sikula sana. Lois Damai aroria gĩkami nĩ gĩtũ. And snails nĩ irĩagwo. Ngwendaga twĩcirie atĩrĩrĩ, tondũ ngwendaga twĩcirie nawe. Ũndũ no ũkorwo arĩ ũmwe wa gũkararia Ngai twĩ thĩinĩ wa thĩ. Tondũ nĩ werwo atĩrĩrĩ nĩ mũndũ, ũrĩe mboga ici nĩcio ndakũhe. Na nĩ haha nĩho waganu wambĩrĩirie wa Adamu na Eve. Tondũ rĩrĩ, ũguo nĩguo ciko kwa Leviticus. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya rĩ, ariũ na aarĩ ithe witũ rĩ, thĩ yambĩrĩirie gũkararia Ngai tene. Na thĩ nĩ yendete kũrĩa. Thĩ nĩ yendete kũrĩa mũno. Andũ a thĩ nĩ mendete kũrĩa mũno. Na andũ marĩte indo ciothe. Andũ ndathire o harĩa athuri ngĩigua makĩaria ũhoro wa mĩrĩre.
muthuri mwakiuga atiriri kwanja kanyoka gokaga wega muno ndui karengagwo mutwe haha na gakarengwo tonga ya twakarire handu ona utangigitigithia katari kuria kuri ngiribo etari atwi nao mucemanio mwathani arogocwo ndoimire mucemanio ucio hindi iyo ngiona atiriri ndahota guthi gwake andugire kanyoka. Bwana asifiwe sana. Ngetiga maundu macio igathuri ni meikarie na atumia meikarie na ndeikarie. Bwana asifiwe sana. Atefunda ni akirire kurio nitukurora thiini wa maundu maria mothe mandikitwo uhoro-ini wa nyamu ici nitukurora riu ni ugithia ugikora mabururi mangi ri ngui ri ni ta mburi ngui ni ta mburi muthuri ucio ndatigire rugano rwake hau ndeciragia ni murata na agakuria wega iwe bishop ni uri wa gacama gatu arakuria tari kanyamu kega na nduri ni marite indo njuru na wamurora guku ri wamurora guku guo tondu ringi ni ukiona gacati akirite nginya haha warora guku kuukona anga nikia hano nakoiga ati ni kega muno ati akarire na ngima makire onerirwo ni nyoka arikia kuria akiuga gai riu tari nie gwakwa ri ndoima China ri ndakimokeire na nyama cia ngui cie packed uraiga gatirari ukanyau na ni kararugirwo thabuthe na haha na ikuru. Bwana asifiwe sana. Tarekei tucirie uhoro wa maritwa ma kuruma Ngai mirire-ini itu ri niturumite Ngai thiini wa mirire-ini niturumite Ngai thiini wa mikire-ini itu ya maundu ni ui no wikore wi hatikaini ya andu aria marumaga Ngai na nduramenya. Bwana asifiwe sana. Na nduramenya no wikore wi hatikaini ya andu aria marumaga Ngai na nduramenya. Tariu andu aria mathukagia irio ri magacikuria na ndawa nguku cia gukuria na ndawa na igathecwo cindano matunda ma kuhurwo spray mundu ucio ni Ngai aramuku kana ni wira araruta. Bwana asifiwe sana. Iuga ikora nginya marigu ni mathecagwo ndawa magathakara no ni ndawa mahuritwo ono gakoraga nginya waru cia ihinda riri ndika ni mumenyete uguo ni kuri waru ungigura thutha thiko ithatu ibuthe na ni waru ona cia korwo itikaraga muno ni cikarangaga ugakora waru iyo ina tiri ri wiciritie ni njega ugithi kumioya na uramigurite ira thoko ri ni buthu ugakoraga irio icio ni irabutha naruo muno. Mboga wakora ni mboga ugakora ni ciathukirio. Bwana asifiwe sana. Mboga cia riu itikoragwo na cie sweet ta mboga cia tene. Mboga cia tene cia kurimwo kawaida na cia gwetererwo ici cietagwo ki he mboga cietagwo sugar ciakoragwo ikoro uguo arigi cietagwo ati ici nyumu ni irariganira ni ndarimaga tene ni kura irora ugakoraga andu acio ri ni macikuria na ndawa andu acio merefo-ini ya kuruma Ngai tondu ni guthukia marathukia ni cha ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Haya tukaitwaingira kuu urimi-ini muno wa mahiu tukaingira urimi-ini wa irio tau hangi twathire na muthuri murata wakwa ogwitwo Mwesta Mwaura tukigua handu ona Coven ni gwethaga
tukigwa andũ athuri mararia tũrĩ na Mwaura akoragwo ya architect nĩatũcoragĩra indo nyũmba cia gwaka na ciake itigũaga ũguo ciake tiria igũaga kana ikoima crack thuri makiuga atĩrĩrĩ ng'ombe yakwa ĩrarwarĩte thikũ 10 ĩrakomete hau rũcinĩ ingĩũkĩra ndakora ĩkĩhũmũka rĩa mũico ndamĩtinia mũtwe ĩihũrĩte ndawa ũguo ndamĩtĩra agũri ndamenderia 4,000 ndigakiumie ũguo 10,000 3,000 tũkĩamba gũthitũka tũkĩririkana nĩ cai tũkũnyuaga ti thubu tondũ korwo warĩ thubu rĩ no ũite. Bwana asifiwe sana. Niki andũ matengeranĩtie na kĩũthi nĩ mbeca. Rĩu rĩ ngĩigua ndaira ngoro na ngĩigua ndingĩenda kũrĩa nyama area ĩyo tondũ ũguo nĩ ta kuga ng'ombe iria ciarwara igĩkua rĩ itithiraga na andũ acio haha ũguo Gĩthũngũri Kĩambu ũguo kwambata ũguo Gaciĩ andũ arĩa marĩithagia ng'ombe cia ngirĩndi ng'ombe cianyu ciarwara ciatigiaga nini gũkua citumbũrei mũcikie irima tigai kwenderia andũ to ngiri icio inya nĩ kuongererwo ingĩ ũthiĩ thibitarĩ nacio 10,000 5,000 30,000 ona harĩa hangĩ ndathire ngĩigua niĩ ndimagũragĩra ta mbũri ya gũkua nĩ nyongagĩrĩra tondũ ndathire ndakora mũtumia ũngĩ na haha mũkũrũ ndirakora ng'ombe yake nĩ yagwa ithecetwo ndawa nĩ ndagĩtarĩ raciruta na maniũrũ ndama maitũ ĩno ndigũkũgũrĩra ta ng'ombe ya gũkua ngũkũgũrĩra 18,000 na yathi gũthĩnjĩrwo we ndanagũra akamĩthondeke ti ngari ngũrũ atĩ nĩ gũthiĩ kũgũrĩrwo injini agũra thi akamĩthĩnjĩre andũ endia ĩgũtigĩra Ngai gwathire kũ nginya biacara-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku tareke ngwĩre niĩ gwĩ kũndũ itagũraga nyama nginya cia ng'ombe na cia mbũri tondũ irio ici rĩ nĩ ciagĩire thithi na ile duonire hĩndĩ ĩngĩ gũkĩoneka ũrĩa ma supermarket mathondekaga nyama ciao no makĩhingĩrwo ũhoro ũcio ũracoka ũrathira rĩu nĩ gũcokete kama kawaida. Bwana asifiwe sana. Ugakoraga rĩu maũndũ nĩ macoka kama kawaida. Kenya gũtirĩ watho ũrũmaga makĩria ma mĩaka 3 kana mĩeri 3 ikoragwo arĩ kĩhuhũkanio gĩgoka macoka mũkariganĩrwo mũkaingĩra ningĩ okuo mũgagĩkora nyama no mwambĩrĩria kwenderio citarĩ na ngi. Ũyũ nĩ Ngai ũgũtũiguĩrĩra tha. Rĩrĩa ngwĩciragia ũhoro wa marĩtwa ma kũruma Ngai nĩ nguonaga ti ũmũthĩ Ngai ambĩrĩria kũrumwo. Nĩ nguonaga Ngai nĩ arumĩtwo nginya irio-inĩ, Ngai nĩ arumĩtwo nginya nyamũ-inĩ, Ngai nĩ arumĩtwo nginya ngũkũ-inĩ tondũ rĩrĩa wahuhĩrĩria ngũkũ icio ndawa ikũre na mweri ũmwe kana thikũ nyinyi ũkoraga nĩ hekarũ ya Ngai ũrathũkia. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. My brother arathĩnjire yake ina dawa last week akadanganya anauzia watu wa kufuga samaki. Nikajiuliza maswali mingi sana. Ngai nĩ atũiguĩrĩre tha. Marĩtwa ma kũruma Ngai na tarĩu na ngũkũ iria tweragwo nĩ cia kienyeji cikoragwo irio cia mũciarithanio tondũ ũkoraga nĩ kienyeji kĩrĩa kĩnene atĩa I read somewhere US wataanza kugrow miti kwa lava. Bwana asifiwe sana. Kienyeji kĩho ngũkũ icio ciĩ kĩgũrũ kĩigana ũguo no akerwo na nĩ kienyeji gĩa gũciarithanio
hari ingĩ njigua igĩtwo kuroira, kũrĩ ingĩ kĩ, kũrĩ ingĩ kĩ. Twĩ marĩtwa-inĩ ma kũruma Ngai, nĩ tũrumĩte Ngai mĩrĩre-inĩ itũ, nĩ twagararĩte uge wa Ngai tũgekĩrĩra mbeca gũkĩra maũndũ marĩa tũĩ. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici rĩ gũgwĩkwo atĩa? Nyamũ cia gĩthaka rĩ, nyamũ cia gĩthaka nĩcio ciĩtagwo wild animal. Nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ yagĩrĩire kũrĩo? Nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ yagĩrĩire kũrĩo? Nyamũ cia gĩthaka nĩ kũrĩ mĩrũthi, nĩ kũrĩ njogu, nĩ kũrĩ ngũrwe cia gĩthaka, nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ, nyamũ nyingĩ iria ũĩ, kũrĩ gazelle. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ indo icio, nyamũ cia gĩthaka nĩ ĩrĩkũ na ĩrĩkũ yagĩrĩire kũrĩo hihi? Ĩtagwo game meat. Ndĩ ndiramwĩra haha tũkona thwariga, ndĩrenda mũgerie gũcigweta, mathũkĩtie nginya ũkĩ wa njũkĩ. Aya ti andũ ega. He hĩndĩ ĩmwe ndagũrire ũkĩ handũ tukĩrĩ thabarĩ-inĩ, na ndarora mũndũ ũrendia ngĩona ta atangĩhenania. Ngĩũgũra warĩ very clear na ũgĩ mũthaka, improved kienyeji, nĩguo ciĩtagwo George Thiomo, cinaitwa improved kienyeji. Ũguo rĩu nĩcio rĩu icio. Ngĩkinya mũciĩ ngĩhingũra ũkĩ wakwa, ngĩigua kwanunga ũndũ. Thutha wa ndagĩka 15 rĩ, kwarĩ kũritũ, nĩ mũrukĩ ũrĩa warĩ ũkĩ-inĩ ũcio, tũgĩkĩũte. Haya, twĩ nyamũ-inĩ cia gĩthaka, no kũrĩ sungura cia gĩthaka, mbũkũ, mbogo, buffalo, nĩ kũrĩ gazelle, nĩ kũrĩ indo nyingĩ mũno cia gĩthaka, antelope, warthog. Weta rĩu ũngĩrũrĩa wathogu no ũrĩe. Wathogu nĩ karĩa gakona na magego na kehinya na gũkũ thutha, gakona na magego merĩ gatũraga gathekete. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici ciothe nĩ tũciũĩ. Nyamũ ici cia gĩthaka nĩ iciarithanagio, nĩguo ngwendaga kũũria. Nĩ kũrĩ gazelle ya gũciarithanio? Ndiũĩ. Nĩ kũũria ndĩroria tondũ ndiũĩ. Nĩ kũrĩ zebra ya gũciarithanio? Nĩ kũrĩ giraffe ya gũciarithanio? Atĩ giraffe huku anakula dia. Dia nayo acio nao nĩ magĩũka mũno. Wild beast. Nĩ kũrĩ wild beast cia gũciarithanio? Ngamĩra, hiti. Nĩ kũrĩ hiti cia gũciarithanio? Ndwĩga. Ndwĩga cindie giraffe? Ndwĩga githĩ towe giraffe? Wambũi mũrĩndũ no? Nĩ harĩ gũkũ ĩtagwo wambũi mũrĩndũ. Nĩ harĩ wĩtagwo wambũi mũrĩndũ. Nĩ gũkoragwo na icio cia gũciarithanio wambũi mũrĩndũ. Okay, ndigĩkĩte atĩ mũno nĩ kũũria ndĩroria nĩgetha na niĩ ngĩmenyere ho na ngĩmenye nĩ atĩa, tondũ rĩrĩ mĩrũthi nĩ kũrĩ ya gũciarithanio? Ndiũĩ. Andũ arĩa mohĩgĩrĩire maũndũ-inĩ ma nyamũ cia gĩthaka ndiũĩ kana nĩ gũkĩrĩ nyamũ cia gũciarithanio. Bwana asifiwe sana. Wambũi mũrĩndũ nĩ ta bunda. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici itirĩ cia gũciarithanio. No ngũkũ iria tũrĩaga nĩ iciarithanagio.
ndiũĩ wega no tokorwo no gũkĩrĩkĩambĩrĩria no mũrũthi ndirĩ ndona wa gũciarithanio, ndirĩ ndona niĩ hau nginyĩte, ndirĩ ndona ngarĩ ya gũciarithanio gũtuĩke atĩ ngarĩ ĩyo nĩ ya hybrid, nĩ cross breed nĩguo ciĩtagwo. Atĩ mũndũ nowe ũthiaga gũciarithania ũkagĩa nyamũ ĩna kĩongo kĩhana mũndũ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ atĩ wĩcirie atĩ kwĩna mbũri atĩ ĩraciarire kĩongo kĩna mũndũ atĩ wĩcirie atĩ nĩ mbũri, atĩ nĩ manjambu, cio manjambu nĩ waganu. Naguo ndamwĩrire. Zebra nĩ iciarithanagia na bunda? Okay, ndikĩũĩ. Nyũmbũ nĩcio iciarithanagio na bunda na mbarathi. Okay, no tukĩrora nyũmbũ nĩ ciarithanio wa ndigiri na mbarathi. No ũkĩrora kĩndũ ta bunda rĩ kĩ mũciĩ mũno. Mbarathi nĩ wakĩmenya nĩ yatongoria. Mbarathi itikoragwo gĩthaka mũno. Tareke tũrore nyamũ iria ciĩ thĩinĩ wa gĩthaka mũno. Nĩ mũrĩ mwaigua kũndũ gũthirĩte mĩrũthi? Atĩ rĩu ironirwo ciarithanio ndĩgathire. Tondũ indo ici imenyagĩrĩrwo nĩ Ngai na itũraga ciĩhokete Ngai. Dogs and horses nĩ iciarithanagio. Ngai no mwega. Ici nĩ tũrona nĩ ikuhĩrĩirie mũndũ mũno. Ici nĩ tũrona ta ikuhĩrĩirie mũndũ mũno. Mbarathi nĩ ikuhĩrĩirie mũndũ mũno. Ndigiri nĩ ikuhĩrĩirie mũndũ mũno. Ng'ombe nĩ ikuhĩrĩirie mũndũ mũno. So ũguo nĩ nyamũ ikuhĩrĩirie mũndũ mũno icio. No nĩ ũkoraga hihi nyamũ cia gĩthaka iria irĩ thĩinĩ mũno na iria twĩtaga wild animal, mbogo. Ta rĩu Big Five nĩ mbogo, mũrũthi na nyamũ icio na njogu. Bwana asifiwe sana. Nyamũ ici iticiarithanagio. No Ngai rĩambĩrĩria. Na ndiũĩ na no ngũkĩmenya no ngũtuĩrie nĩ njũĩ Ngai no arĩhe mũndũ ũhĩgĩrĩirie ũhoro-inĩ wa nyamũ. No nyamũ iria mũndũ ararĩa irakũrio nginya na ndawa. Mũndũ ũcio no akorwo maũndũ macio areka nĩ makũruma Ngai. Mũndũ ũcio no akorwo maũndũ macio areka nĩ makũnyarara ũrĩa wombire thĩ na ũrĩa wombire igũrũ. Maũndũ nĩ maingĩ ariũ na arĩ ithe witũ. Haya, nĩ twehera irio-inĩ, nyamũ-inĩ. Nĩ twakĩingĩra nyamũ-inĩ citũ iria tũkĩrĩaga, ng'ombe, mbũri, icio ndiũĩ nacio ũhoro wacio mũno. Na no tuona nĩ kũrĩ rhino na elephant na indo ici ingĩ. Tarekei tũingĩre ũhoro-inĩ wa mĩmera. Haha mĩmera-inĩ rĩ, kĩndũ kĩrahandwo tĩri-inĩ rĩ, na kĩndũ kĩrahingĩrwo nĩ mũndũ rĩ, nĩkĩo gĩciarithanĩtio mũno. Kĩndũ kĩrarĩo nĩ mũndũ. Kĩndũ kĩrarĩo nĩ mũndũ nĩkĩo gĩciarithanĩtio mũno. Mũndũ ũyũ ũciarithanagia indo ici no akorwo level-inĩ ya andũ amwe arĩa marumaga Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ gwĩciria ndakwĩra twĩcirie na twĩcirie hamwe nawe. Tondũ marĩtwa maya ma kũruma Ngai rĩ, ũmenye kwĩna mũrĩmi, kwĩna mũrĩithi wa mahiũ na o mũndũ akĩĩtaga rĩtwa rĩake rĩrĩa akĩdiscover. Na ũgagĩkoraga mũndũ ũcio nĩ anyita na rĩtwa rĩu. Tarĩ ndũngĩakirire wĩcirie ngui nĩ ikendio. Mĩaka ĩho ĩthirĩte ta mĩaka 50 kana mĩaka 25 ũguo 30 ndũngĩakirire wĩcirie Kenya ngui nĩ ikendio.
cikarage metha-inĩ gakoma bedroom ĩyo ĩngĩ na rĩu maũndũ ta macio. Ũguo maũndũ marathio maingĩhĩte, bũrũri ũkũrĩte, no ũrakũra na tekinoronjĩ ya kũnina thĩ na kwĩnina na ũgĩ witũ na ũmenyo witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ nayo ndamathi ĩyo ĩkĩmĩhe ũhoti wayo na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene. Ta rĩu ũngĩhiũha kwaria ũhoro wa irio cia GMO, ngũkũ cia GMO, ng'ombe cia GMO, ũhoti ũrĩa ũheanĩtwo nĩ mũkinyu, ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ, ndũngĩthikĩrĩrio. Kwanja coke ũkorwo baba wanyu ndoĩkaine, ndarĩ cibũ, alafu baba wanyu akorwo arĩ wa kanyuanji, ndangĩathurirwo mũthuri-inĩ wa mĩtaa, ũguo ndũrĩ handũ wĩkaine we, ai ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ, nĩ ũkũhũranga maĩ na ndege. Bwana asifiwe sana. Ũkorwo atĩ ndũĩkaine, ndũrĩ handũ, ai ndũngĩiguo, ndũngĩthikĩrĩrio. Mamu wanyu akorwo ona ndetagwo Iruga, ndetagwo Iruga, ndũngĩthikĩrĩrio nĩ mũndũ. Ta rĩu atĩ cithecagwo cindano kinya marigũ gũkũ cindano, itũngũrũ, waru, nyanya, apples, macungwa, avocado cindano, Eslil. Nĩ Ngai ũgũtũteithia ma. Ciothe nĩ ithecagwo cindano makerua narua magathondekwo. No ririkane nyamũ cia gĩthaka, mĩrũthi na thamaki cia maĩ-inĩ, icio nĩ iciarithanagio tondũ nĩ irutagwo rũĩ, mũndũ akeigĩra ciake, na itirĩ cama, cia mũndũ kwĩrithĩria itirĩ cama ta cia Lake Victoria na maria marĩa matũrigicĩirie. Itikoragwo na cama, nĩ ikoragwo na kaũndũ keho ka ũmũndũ, ona nyonaga ta iranunga ũmũndũ, no gatagatĩ-inĩ ka iria original nĩ iguaga thamaki kau kĩrĩa kena cama. Ngai witũ nĩ atũteithie. Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tũtikũria tũgũthiĩ kũ, tũtikũria tũkũrora nakũ. Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtũtongoria. Nayo ndamathia ĩkĩmĩhe ũhoti wayo na gĩtĩ kĩayo gĩa ũthamaki ona wathani mũnene. Ũguo wathani nĩ ũheanĩtwo, na wathani ũrĩa ũheanĩtwo nĩ wa gũtungata ngoma. Saitani nĩ okĩrĩte. Bwana asifiwe sana. Saitani nĩ arahũkĩte, nĩ wĩra-inĩ tondũ wathani nĩ ũneanĩtwo. Wathani nĩ mũneane, na nyamũ ĩno nĩ ihetwo hinya wa gwathana. Ndiĩ kana nĩ mũretĩkania nani ũguo. Wambe ũrore, nĩgetha tũingĩre wega rĩ, no nginya wambe ũrore maũndũ marĩa makũrigicĩirie na maũndũ marĩa ũtegwĩcirĩtie na marĩa wĩciragia. Twamatukania rĩ, nĩ tũkuona hanja ya ũhoro wa ũrathi wa Danieli na kũguũrĩrio, tondũ twamba gũthiĩ kũraihu nĩ tũkũũrĩrwo. No twambe tũrore maũndũ macio me hau ũguo. Ta rĩu nderitwo nĩ mũrĩmi ũngĩ wa thũkũma atĩ he ndawa ĩhũragwo ĩikaraga mĩeri 6. Nderitwo mĩaka kana mĩeri. Nyeni ĩyo ĩrĩ o ngirini ona kwĩ riũa, ndĩratambwo nĩ ũme, ndĩgĩtambwo nĩ kĩgunyũ, na nĩũĩ nyeni ciome tũkĩaria marĩ kanyamũ. Ũme wĩtagwo atĩ na gĩthũngũ andũ Ngai? Ũme rĩ, ũkona atĩ ũrahura ũme ũgathiĩ ũgathambia rĩ, kanyeni kau nĩ karĩ kaũndũ keho gacamaga, tondũ indo icio rĩ ciombĩtwo nĩ Ngai, tũgayanaga indo icio nacio. Ũme we wendaga ũrĩe kũ? Nĩ ũkarĩa ũmũthĩ, ũkarĩa rũciũ, ũgathiĩ gũtua. Ũme ndũgiragio ũtue nyeni, ũgathiĩ ũkaũthambia wega, ũgacithambia wega, to itirĩ na ndawa. Ũme ũcio wĩnyitĩrĩire hau tondũ hatirĩ na ndawa. Ũrĩmi naguo nĩ ũngĩ, andũ arĩa makĩrĩmaga mũtigakĩnjikĩrie mahiga. Ndiũĩ ũhoro wa ũrĩmi, no kũũria ndĩroria, no nĩ njũĩ mũtumia wakwa nĩ oĩ hanini, Reverend Rachel nĩ oĩ hanini ũhoro wa ũrĩmi, no nĩ kũũria ndĩroria na nĩ kwaria tũraria, na ndirĩ na mbara. Andũ a Ngai niĩ ndirĩ na mbara, ndĩ na thayũ, ndoka nguĩte thayũ. Ona ũingĩ wa wĩtĩkio na umithio niĩ no ngwete, no tũrĩ ũhoro-inĩ wa marĩtwa ma kũruma Ngai, na tũmenye wathani ũyũ nĩ ũneanĩtwo. Wathani ũyũ nĩ ũneanĩtwo
taruta nĩ rĩthikĩrĩria kĩndũ ta mboga ya greenhouse, nyanya ya greenhouse na nyanya ya riũa. Rĩu andũ moranagia nĩ ya greenhouse. Aca ciakwa nĩ ciana gũkũ kutu cirekagio kũu mũgũnda. Ciakwa nĩ cia mwĩro, nĩ cia kũrĩa kũngĩ. Cia haha Kiambu nĩ cikoragwo kaingĩ ci cia greenhouse, to mĩgũnda gwitũ nĩ ya gĩkunderire. Ngai nĩ atũteithie mũno. Rũnyeni rwa greenhouse rũbuthaga narua. Indo cia greenhouse nĩ ibuthaga narua. Na ndiroiga mũtikarĩme rĩmai biũ. No ũkoraga nyanya, tũnyanya twĩho twa kamongo tũtarĩmĩtwo na greenhouse, no gaikare mweri keruaga kamwe. No tũtwa greenhouse nĩ tũbuthaga narua na tũtirĩ thubu mwega. Tũkona thubu racama maĩ ma rũĩ, magathi makarũĩ. Mboga irutaga maĩ maingĩ itibataraga gwĩkĩrwo thubu, no rĩu iko gwĩkĩra cia greenhouse. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Wathani nĩ ũheanĩtwo, na wathani nĩ ũingĩrĩte irio-inĩ, nĩ ũingĩrĩte mahiũ-inĩ, na nĩ ũingĩrĩte mawabici-inĩ. Rĩu andũ no gũtũrĩka maratũrĩka na kwaria mĩario ya kũruma Ngai, tondũ na irio iria marĩte ti cia Ngai nĩ man made. Ngwĩciria rĩu ũrona Ngai tarĩ mũndũ. Bwana asifiwe sana. Irio iria andũ mararĩa nĩ man made. Na tondũ wathani ũyũ nĩ ũheanĩtwo, maandĩko makoigana nĩ ndonire mũtu ũmwe wayo ta wanaringwo iringa rĩa kĩũrago, na iringwo rĩu rĩa kĩũrago rĩkahona, nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩmĩrũmĩrĩra kĩgegete nĩyo. Kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ gĩkĩrũmĩrĩra nyamũ ĩno kĩgegete nĩyo. No Johana nĩ arona nyamũ ĩno nĩ yarĩ ningĩ iringa rĩa gĩkuũ, nyamũ ĩno nĩ yarĩ ningĩ iringa rĩa kĩũrago, na rĩu ningĩ nyamũ ĩno ningĩ nĩ yahona na nĩyo imĩra rĩngĩ. Na rĩu haha nĩho heragwo, haha nĩ ha ũũgĩ, mũndũ ũrĩa mũũgĩ nĩ amenye. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ, na nĩ gĩathathaiyagia ndamathia nĩ ũndũ nĩ yahete nyamũ ĩyo wathani wayo, ona nyamũ ĩyo nayo gĩkamĩthathaiya gĩkoiga, nũ ũtariĩ ta nyamũ ĩno, nũ ũngĩkĩhota kũrũa nayo. Nayo ĩkĩheo kanua karagia maũndũ ma mwĩgerero nĩ irumi cia kũruma Ngai, na ĩkĩheo rũtha yathanage mĩeri 42. Maũndũ macio nĩ tũkũhutĩtie na no tũmahutĩtie. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ atũhotanĩre. Yaheo rũtha yaragia maũndũ ma mwĩgerero, nĩ tũhutirie hanini ũhoro wa maũndũ ma mwĩtĩo marĩa nawe wanakorwo ũkĩgerera thĩinĩ wamo. Nĩ njũĩ we wanahenania wĩ milionea na ndũrĩ kĩndũ akaunti-inĩ, wanahenania wĩna ngari na ndũrĩ ngari. Maũndũ ma mwĩgerero ndĩrageria gũkũhũthĩria nĩgetha wambe ũkĩte kahora. Twambĩrĩrie ũguo tũkwambĩrĩria secondary kana primary, ũguo primary tũkĩte secondary nginya harĩa tũgũkinyĩra university, na tũgũthomera o haha. Ithuĩ tũgũthomera o haha primary, tũthomere o haha secondary, tũkinye university tũrĩ o haha, na nĩ tũkũgraduate tũrĩ o haha. Mwathani atũiguĩrĩre tha mũno. Ũguo maũndũ ma mwĩgerero ma kũruma Ngai nĩ twamathoma na nĩ twamaigua, na irumi cia kũruma Ngai na ĩkĩheo ihinda rĩa gwathana mĩeri 42, 42 months. Na yaheo ihinda rĩu rĩa gwathana, ũreciria thĩ kũhana atĩa? Ũreciria thĩ gũikara atĩa? Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ngai witũ nĩ atũririkane, ariũ na aarĩ a Ithe witũ, tondũ tuko katika hali ya utawala wa shetani. Tu ihinda-inĩ rĩu rĩa ũru rĩa thĩ kwerekerio mĩario-inĩ ya kũruma Ngai, kũnyũrũria Ngai, gũkĩrĩra wĩra wa Ngai, kwĩhithania wĩra-inĩ wa Ngai. Ĩno na kwĩhithania wĩra-inĩ wa Ngai nĩ kũnyũrũria Ngai, na no maũndũ mamwe ma marĩa ma kũruma Ngai, na macio nĩ tũkũmarora na njĩra ya wariĩ, tondũ nĩ tũgũcoka hanini thutha ũhoro wa Perigamo na Thuatira. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ maya ma kũruma Ngai, tũmenye atĩrĩrĩ, makanitha marĩa mekuo rĩ, mathithi-inĩ mao nĩ mandĩkĩtwo marĩtwa ma kũruma Ngai, ũtungata-inĩ wao mena maũndũ ma kũruma Ngai. Bwana asifiwe sana. Thuatira ya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, na
Perigamo ya muthenya wa muthi tondu ni andu makinyitire muno Perigamo ri ona matiririkana makanitha matiari meri mari mugwanja ma Asia ri ni kuri na maundu ma mwigerero ma kuruma Ngai maundu-ini macio. Bwana asifiwe sana. Ni kuri na maundu ma mwigerero ma kunyururia wira wa Ngai. Ni kuri na maundu meho ma gutuma ritwa ria Ngai witu ricabe tondu ri ugatuma cambio ni andu ri ndakoherwo ori kana ori. Aria magatuma Ngai acambio ni andu tia kuoherwo. Mwathani arotuiguirira tha. Niki gitumaga maundu maingi maritu na maundu maingi maria turona na maria turaigua marakorwo meyohithanitie na kanitha kana na kigongona kia Ngai. Niki kiratuma tondu wa ihinda riria turi. Andu aingi ni magoka makiitagwo, angi magoka makiitagwo, angi makiitagwo ria mekwita. No Ngai ni atuteithie. Na ni gugoka andu andu endibia, andu matangiteithurikana, andu akwenda kuganwo, andu akwiganithia, andu acio othe ni magoka na mekuo ni akinyu. Ona ni hudi marahura gwaku makuoni uria ukwigana, uria ukuruma Ngai, uria ukunyururia wira wa Ngai, na ndukamahingurire murango muro na mwari wa ithe witu. Ndukae kumahingurira murango ona atia tondu maraharia maundu ma mwigerero. Tarita njira ya atiriri ni atumia igana macokanagiriria micii umuthi uyu akwiraga uma ndugetikire guikarirwo tigo rimo we wathie kuria rume we mundurume ni kwibanga. Bwana asifiwe sana. Tondu gutire ateithurani gutire na niyo merito ni magetagwo ariu a Ngai thiini wa ibuku ria Mathayo. Bwana asifiwe sana. Wahika kundu your husband agihitia thia acee maundu maku na your mother-in-law, we ugukorwo wi talk of the day. Ona no ndironaga mwanake wakwa ni ahitia njira wagwatuo the my son. Ngai witu ni mwihokeku. Gutiri andu a gucokaniriria, gutiri andu a guteithurana, andu aria mekuo ni agucikithania bara, andu aria mekuo ni akunengerana tuhiu, ni akunengerana tuhiu. Ni 2 Timothy 3:1-5. Ni akunengerana tuhiu nigetha muthecane muno. Andu aria mekuo tia guteithurana, na andu aria mekuo mangenda guteithurana gutirateithurikana. Tondu urakorwo uri iguru, uyu wa iguru, maundu maria ugakora ndurahota guteithurana. Bwana asifiwe sana. Uguo gatagati-ini ka maundu maria mothe twi thiini wamo ari na rithe witu thi uri ehana ni athitwo ni daimono, ni athitwo ni ndamathia, ni athitwo ni nyamu ino. Na nikio yaheirwo kanua yaragia maundu ma mwigerero. Roho ucio woka onawe ukaria maundu ma mwigerero. Ngai witu ni atuteithie. Hindi imwe ni ndirikanaga hindi imwe twaririe na mundu umwe muruti wa biashara akijira thiku ici ni kuritu tondu mundu uria urandika wira uramwandika wira rucini akenda aige biashara yake ta iyo rucio none faida nene gugukira. Wadeka mundu wira wa kwendia mabuku kana wa kwendia cuma arendia mweri umwe akoiga handi thukuru. Bwana asifiwe sana. Rucia arenda ige supermarket nene, arenda ige hardware nene teyo yaku,
na mwandĩka tu mĩeri 2 ugakoraga mundu ucio ni atengera ihenya ritari riega na nikio rona uhoi wa mihianano ingihite uguo ri andu mere foini ya kuruma Ngai ya kunyururia wira uria Ngai arutite turaunyururia na njira ya urimi na njira ya kureithia na njira ya maundu maria mangi maundu macio mangi mothe tukamanyururia na tukanyururia Ngai uria we na tugakoragwo turanyururia Ngai witu no ndiranyururia Ngai wayo mucukani no ithuĩ nĩ tũhĩngĩcĩtwo meciria tukanyururia Ngai witu. Mwathani arogocwo. Igĩgĩtumũra kanua kayo irumage Ngai irumage rĩtwa rĩake ona gĩikaro gĩake nakĩo arĩa matũraga igũrũ. Tariu kwĩ hĩndĩ harĩ mũhunjia ũmwe waririe ũru mũno igũrũ rĩa ndungata ĩmwe ya Ngai akiuga atĩrĩrĩ, he ũcio rĩ ndũĩ nĩ thingi nyina wa Jesũ, ũcio rĩ ndũkũ akomaga matu-inĩ agoka gũkũ thĩ rũcinĩ, macio nĩ marĩtwa ma kũruma gĩikaro kĩrĩa kĩamũre. To gũtirĩ mũndũ ũkomaga igũrũ, macio nĩ matharau. Mwathani arogocwo maũndũ ma mwĩgerero. Ũcio rĩ ũcio akomaga igũrũ agoka thĩ kĩroko, ona kũrĩ warumanire we akiuga ũcio kaga bata thĩ, kũrĩa na kũnyua nĩ igũrũ, gũkoma nĩ igũrũ, no kĩoro okaga thĩ. Nĩ marĩtwa motũrĩka, nĩ marĩtwa ma kũruma Ngai ariũ na arĩ ithe witũ, na kũruma nginya gĩikaro gĩake kĩrĩa kĩamũre. Ũraruma nginya nyũmba ya Ngai, ũraruma nginya igũrũ harĩa gĩtĩ gĩa ũthamaki kĩrĩ, tondũ andũ nĩ mahagĩire thoni mwanaigua mĩario ta ĩyo. Ona to gũkorwo nawe wanerwo ũndũ ta ũcio, ũcio rĩ ũcio tigana nake, etuaga thingi ngoro theru ma ya Jesũ, ũcio maũndũ maingĩ, ũcio etuaga aceraga na Ngai rũcinĩ na rangi na hwainĩ, marĩtwa me marũrũ. Ndũkanekore wĩ hatĩka-inĩ ĩyo, nĩ ndagũkania na ndĩrahũthĩra marĩtwa macio ngĩgũkania. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Wanekora andũ makĩmũku Ngai na njĩra ya igũrũ mũno. Itanjĩragia atĩrĩrĩ, maandĩko marĩtie atĩa ũhoro wa ciugo cia wagathoni? Maandĩko marĩtie atĩa? Maandĩko nĩ matarĩirie wega mũno ũhoro wa ciugo cia ũrathoni, na Ngai witũ nĩ Ngai, na arĩa mamũkagia Ngai ũyũ nĩ amaninaga. Ona andũ arĩa prominent mananyũrũria Ngai, manaria maũndũ ma kũruma Ngai, maneka maũndũ matekũgocithia Ngai, Ngai anamathengia na nĩ mũĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo mũno. Na ndĩraiguire handũ hangĩ kĩhunjio gĩa Saũlũ atĩ onake nĩagire kwĩigania, niwe waninĩte ago no akĩona atigie mũndũ mũkomo, mũndũ mũgo. Kiugo gĩkĩ nĩ kĩgarũre ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ mĩario mĩingĩ yaragio tĩtuaga deputy Jesus, ũcio nake nĩoigaga ũru. Bwana asifiwe sana. Akiuga ũgo nĩ mwega na ũragũri nĩ mwega, tondũ na mũthamaki Saũlũ nĩathire kũhoya kĩrĩra kwĩ mũtumia mũndũ wa nja, no ndoigire atĩrĩrĩ gĩkuũ gĩa Saũlũ gĩakinyire hau.
na nginya nyũmba ya Saũlũ ĩkĩninĩrwo hau nĩ Ngai. Kũu nĩ kũmũku Ngai. Nĩ mũigaga ũguo kwanja we Bishop. Koguo ũrĩa tũigaga Ngai ndakomaga Kayole kana kwa neighbor kana ndarĩaga ngima nĩ kũmũku Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ mĩario twara no rĩrĩa tũtoĩ rĩ, ariũ na ithe witũ tũtiũragio, no rĩu tondũ nĩtũmenyete nĩ gwathwo tũgwathwo. Hakĩrĩ kiugo kĩngĩ ũngiuga andũ hakuga Ngai ndagĩkomaga Kayole rĩ, ũngĩkiuga Ngai nĩ mwĩhokeku. Tarĩu wanaigua andũ angĩ makiuga atĩ Ngai akũrathime, nginya ngũkũ cia neighbor ikarekeria gwaku we, ũcio ti ũici. Ngũkũ ya neighbor yoka yarekeria gwaku ndũmwĩtĩre matumbĩ make atakĩrĩ maku. Na kwĩ hĩndĩ andũ na nĩ ũĩ nĩwe na kanitha nĩ wanahingwo maitho, kwĩ hĩndĩ waigua mũhunjia akĩhoyagĩra andũ ũguo nake marathima, muoka kũruta magongona ma ngatho, Ngai amũrathime, nginya ngũkũ cia neighbor ikarekeria kwanyu, mbũri cianyu iciare mahatha, mbũri cia neighbor cioka ciaciarĩra kwanyu mũgacokia nyina mũgatigwo na tũri. Icio no ndaimono. Bwana asifiwe sana. Ũciakĩrĩ ũici. Hĩndĩ ndaikarire Reverend Rachel ngĩmwĩra maũndũ macio mothe, ngĩmwĩra maũndũ maya mothe maragio nĩ motũrĩka. Nĩ motũrĩka maũndũ maya, nĩ motũrĩka maũndũ maya. Maũndũ nĩmekĩkaga na Brazil kwĩ maũndũ macio mũno, nĩ manyũrũragia Ngai mũno. Bwana asifiwe sana. Rekei tũtige kũnyũrũria Ngai na rũrĩmĩ-inĩ rwitũ rwehere marĩtwa ma kũruma Ngai. Hĩndĩ ĩrĩa mũtoĩ rĩ, mũtioragio, no rĩu tondũ nĩmũmenyete na nĩmũrarutwo rĩ, nĩ gwathwo tũrathwo. Kwa hiyo ũngĩkaigua mũndũ ũrakwĩra atĩ ũrathimwo nginya atĩ nginya vibrate, utabarikiwa mpaka uvibrate, hingũria ritho. Kĩrathimo kĩa Ngai gĩtiĩkagĩrwo, kiugo kĩa Ngai nĩ gĩtige kuongererwo kana kũrutarutwo. Marigũ ma neighbor macuha mwĩtĩre, macio nĩ make. Ngũkũ cia neighbor ciarekeria gwaku cokia, nĩ matumbĩ mene. Ũguo na tarĩu he mũndũ warĩire ngũkũ yakwa ngĩrakara mũno, ĩingĩrĩte gwake akĩrega kũmĩruta na akĩrega na akiuga ndanamĩona. Ngĩrakara mũno nĩ ngũkũ ĩyo haha Gĩotha-inĩ kanitha-inĩ, hĩndĩ ĩyo tũtiairigĩte. Ngĩreherwo gĩcogo kĩega mũno nĩ mũtumia kuma Mwea, mũrata witũ mũno. Gĩcogo kĩu gĩkĩũra gĩkĩingĩra kwa neighbor hau, na tũkĩona gĩkĩingĩra tũgĩtana gĩtwo rĩ, akiuga ndonete ngũkũ ĩyo, na ndakwĩra yamũthatĩire nginya rũciaro rwake. Tondũ yandakaririe, tondũ wa mbere ngũkũ ĩyo ndahetwo ndĩ mũhũtu, ndiarĩ na mbeca cia nyama, nĩ waheo gĩcogo kĩohererwo hau kĩohoka kĩaingĩra hau, na nĩona kũrĩa kĩaingĩra tondũ hĩndĩ ĩyo Njetha-inĩ tũtiirigĩte. Ngĩtũma na kĩgĩrwo, akiuga niĩ ndinona ngũkũ, na kĩaingĩrĩria kĩhinga mũrango. Haiya, nakĩo gĩkũmũrũngũrĩra tondũ nĩndakenegeneire mũno. Ndĩrona kaba gĩakĩire ndĩ mũhũnu, rĩu kũiya mũndũ mũhũtu rĩ, ũguo nĩ atĩa? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũrathima. Rekei tũtige kwaragia maũndũ ma rũtũrĩko, ma rũtũrĩka, motũrĩka, tondũ nĩmo maũndũ marĩa marĩ kuo. Nĩyo ndamathi ĩrĩa ĩkuo ya kũruma Ngai. Na mũhunjia Gĩteretha Kanua ũguo ũrakorwo wĩikĩtio social media-inĩ,
no kuria waiga kwega na kuria wahoera andu mahonoke ko gutirari na mwatheka ringi ningumurihia ngukuyo ninyi mukurugama mwanya-ini niĩ reke ngwĩre gũtirĩ kagoko kandurire ta kau na ti kagoko kiarĩ kĩgoko kĩnene akĩregana kĩo biũ na rĩu no imagine rĩu ngĩthiĩ kũu kũruta mbara nĩ ũndũ wa ngũkũ gĩkiuga haiya yanga mũndũ nĩ ũmbũkaga ĩmbute mũndũ nĩ atunyagwo eroreire hau nĩho ndetĩkĩirio na taito ndi andũ nĩ matunyagwo na ikagarũrwo tondũ ngũkũ ĩyo ndamenegeneire hakuhĩ mweri tondũ ndakinyaga hau ngarora nyone kana hihi nini tonire wega no ũhoro ũcio ũgĩthira Bwana asifiwe sana. Rekei tutige kwaria maundu ma rũtũrĩko rũrĩmĩ rwaku reke rũgoce Ngai reke rũnyihirie Ngai reke tutige kwaria ciugo ciũtũrĩka reke tutige kwaria ciugo cia rũnano cia kũruma Ngai maundu maku ari ũrĩa kwenda igũrũ rĩa mũno uhoro ũyũ kana kiugo gĩkĩ tiga kwaria maundu ma rũtũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno tondũ maundu ma kũruma Ngai nĩmo mekuo maundu ma gũkĩrĩra wĩra wa Ngai nĩmo mekuo no Ngai ndahithanagia ũrĩa thirikari ihithanagia maundu Ngai ndahithanagia ũrĩa atongoria mahithanagia maundu Ngai ndahithanagia ũrĩa magoti mahithanagia maundu Ngai ndatuaga cira ũrĩa magoti matuaga kana maroya matuaga kana majaji matuaga Ngai atuaga cira na kĩhoto tondũ nĩ Ngai. Ngai witũ atuaga cira na kĩhoto. Bwana asifiwe sana. Na atuaga na kĩhoto tondũ nĩ Ngai. No rĩo gũtheka rĩngĩ nĩ kagũkũ kau ndĩmũrĩhie no thimũ wona thimũ yakwa ũmenya nĩ mbeca cia ngũkũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na ithe witũ rekei tutige nĩ tuigire haha nĩ tũkwarangia nigetha tumenye na tũhĩge na ngĩmwĩra ndũgathethũke tondũ kwĩna maũndũ maingĩ mũno tũrarutwo nĩ ibuku rĩrĩ rĩa Kũguũrĩrio 13 nigetha tumenye maũndũ marĩa maratũma Ngai arakario nĩ ithuĩ nĩ maũndũ ũrona nĩ maũndũ ũraigua no mangĩ ndũrataũkĩtwo na mangĩ ndũramenyete. Nĩndona mũndũ ũranjĩra haha niĩ ona nĩ ndanoiga ũguo ũrathimwo nginya ngũkũ cia neighbor irekerie gwaku na woe matumbĩ kũu nĩ kũiya kũu ona nĩ kũnyarara mwene irathimo angĩgĩkũhe ngũkũ yaku na yũkerekerio gwaku. Tarĩu niĩ ona mũndũ ũrĩa thĩnagia kĩrĩ o Reverend Lecho ndathi ngarora ngona gĩcamba kĩu nĩ gĩakũra ngamũrora yes na tondũ indo ikĩrĩ o mũciĩ gũtikĩrĩ na thĩna ũguo rekei tũtige maũndũ ma kũruma Ngai na nĩ tũkwaria maũndũ maingĩ mũno ma kũruma Ngai nigetha twĩmenye na twĩtaũkwo tondũ nyamũ ĩno nĩ ĩhetwo rũtha na nĩkĩo ũrona kwĩna irumi ndũrũ ũguo nginya andũ rĩu ndakwĩrire andũ manĩkaga nginya ĩnĩ andũ meyanĩkĩte makeyanĩka njaga social media-inĩ nĩ kwanĩka irio iria ũrarĩa social media-inĩ nĩ kwanĩka kĩoro gĩaku na mũndũ mũhũtu ndonagio matanuko. Maũndũ macio mothe nĩ tũkwaria na roho wa Ngai nĩ egũtũteithia na nĩ njũĩ nĩ tũgũtwarana na nĩ tũkũnyita wega na thayũ na ũtugi wa Ngai witũ ũkorwo ũrĩ hamwe na inyuĩ. Mwathani arogocwo mũno. Twaranĩrie mũthenya wa rũciũ rũcinĩ mahoya-inĩ ma rũcinĩ Ngai witũ atwĩhokera Ngai witũ atwĩtĩkĩria ithuĩ tũtirĩ na thĩna. God bless you. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba wa erĩ mahoreranagie
Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra makĩigua watho wa ngoma Ngai nĩamatiganirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte kinya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Iguaya nake na iretu ona tũkenge mwarĩkia tũciarwo nĩ kĩgongona tũragai mwendanĩte Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ ũyũ nĩ watho wa Ngai Jesu nĩwe mũira waguo maheirwo andũ arĩa atheru matũre makirĩrĩirie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Tũmwo watho cia matũrire mekoro ĩmwe tondũ othe nĩmeninĩire ũgĩ ũrĩa wamũciarire Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ arĩa maregire Ngai makĩiya maathani make magatongorio nĩ mwĩrĩ metagwo thũ nĩ Jehova Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Mũthaithĩra andũ acio mũtikamathikĩrĩrie tondũ mekũmwĩra mwĩhie maathani mũikare tao Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Jehova arĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagio ũrĩa ũngĩ Ndahoya rĩkwagĩrĩre
wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Wandĩtwo marĩtwo maingĩ o mũndũ na guorio wake ngũgwĩta mũkunoria tondũ nĩwe ũnyonete kũrĩa ndĩrakunĩkĩtwo ũrokire ũrangunũra ũrekĩrwo guorio mwerũ Jehova ũrotũgĩra ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Jehova we mũkunoria warorire kĩrĩndĩ tũkunĩkĩtwo nĩ mehia na waganu mũingĩ mũno ũgĩtũma moroguo agĩkua nĩ mehia maitũ gĩtũkunũra kombo-inĩ titherũ we mũkunoria ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano ohetwo nĩ kĩgongona kĩa Baali na kĩa Ashera tondũ wĩ mũkunoria ũgĩkunoria Gideonia gĩtuĩka njamba nene akĩrũĩrĩra Isiraeli ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo. Lazaro mbĩrĩra-inĩ matukũ maingĩ nginya kĩnunga arata na andũ othe mamũthikire makĩhurũka mũkunoria rĩrĩa okire athire mbĩrĩra-inĩ agĩtana Lazaro akĩmũkunoria kũrĩa ndagwĩta mũkunoria ndahoya rĩkwagĩrĩre we wana kunoria andũ aingĩ arĩa makunĩkĩtwo.